Mukayo na mbu ya mutungatiri Timothy Njoya akihurwo ni maabitha a borithi kiundutho niguo thogora uria arihiire wirutiri wake hari kuruira wiyathi wa keri wa bururi. Kihumo kia muthi uyu kiari ndumiriri iria mutungatiri Njoya arutite hindi ya mahunjio make tariki 1 mweri wa gatano. Ndumiriri iria yonekire kuhingura a Kenya maitho irema iria iri mwiri wake ari kiririkano kia maundu maya ma magigi. Gitemego hwaini umugitigwo ni ndakua gitemego guku haru thero ni rutinie na guku ni thigari ke ndaigio kaikihura ni undu wa kuhunjia kiroko-ini muthenya wa riba ngiuga ati no muhaka tweherie katiba icio na kigiothe na ngiongerera ngiuga atiri thirikari yetu nayo ri ya harambiri niko hakera haka makanitha na guhaka andu. Tariki 7 mweri wa 7 mwaka wa 1990 muthi uria ukoragwo wandikitwo na karamu gatune rugano-ini rwa bururi na gubatithio ta Sabasaba nirio a Kenya matongoretio ni Kenneth Matiba, Charles Rufia, Timothy Njoya, Njeru Gathangu, Raila Odinga na angĩ matongoririe bururi kuruira wiyathi wa ciama nyingi. Sabasaba ya hingo ya mweri wa 1990 yokire tondu wa mucemanio uria wetirwo ni andu aria marwagira multipartyism twari bururi wa kiama kimwe na mundu wothe mwoka angiakorirwo ari thiini wa KANU. Thutha wa minyamariko na kwagagio ni thirikari ya president wa keri Daniel Moi, njamba ici itigana gukua ngoro kuona mathire na mbere na kuruira wiyathi bara iria macokire kuhotana. Borithi ni ciaumirire na ni ciahurire andu muno thiini wa Nairobi kundu guothe kuria andu macemanirio. Tukeba tuthie kamukunji tukihurwo na ni wona gown ira ndekirite hindi iyo ndune tukihurwo gitigane ndoragwo hau o St Andrews. Riu nie uria ndacokire kuriuka ngikana mithenya 3 ICU mithenya na thibitari no ndauma thibitari ndacokire maandamano. No miaka 34 thutha ucio a Kenya makiria rika ria Gen Z monekete kugerera barabara ria maithe mao magereire guku magitetia mwathanire oro hamwe na matua ma thirikari undu uria uracanjamura njamba ici ikiona maciaro makionereria kiega monirie bururi. Gen Z ne kirari ciundi na ciakwa ne cicokoro twakwa ndirakena muno ndatuona tukirwogaroga street-ini gukena tondu na gukena gwakwa ni tondu kuona mbeu njithi nayo yumirite uoya maumirite nukaigua aririkanio ni maundu maria mahitukire na nigo ndauga ni undu urakenia mundu ukiona uguo. Ehi kwina ngurani ya mururungano wanyu noyo wa rika ria Gen Z? Hari ngurani nene muno ya itu ya hindi itu ria twarwagira twathiaga Sabasaba nao ithuĩ twendaga ũndũ mwerũ mara ithuĩ twendaga ũndũ ũtarĩ kuo mbere ũtonekaga marawĩra ũrĩa ĩkuo ũrute wĩra. Kahinda gaitũ twakanyirwo mũno nĩ andũ kũgũrwo nĩrĩo Moi athire akĩoya Njirongo ona president Ruto ũyũ yaha ona kĩrĩa Rigathĩ Gachagua nake marĩ oho makĩoywo makĩheo mbeca makĩhagararĩria andũ. No ona kuri oguo athuri aya merite mbeu njithi gukorwo mehariirie kurihira thogora wa mung'ethaniro uria mambikiire thirikari kuona gutire bara itari nguraro na oroho gwethemana na andu aria makunyanagira aria angi na cioneki ciao. Kahinda gaitũ twakanyirwo mũno nĩ andũ kũgũrwo nĩrĩo Moi athire akĩoya Njirongo ona president Ruto ũyũ yaha ona kĩrĩa Rigathĩ Gachagua nake marĩ oho makĩoywo makĩheo mbeca makĩhagararĩria andũ. Gutire undu utari thogora waguo mwega gutire undu guku thi mwega nie ndautire thogora wakwa kwenja Sabasaba tũragirwo andu 21 no nie ndariukire. Mwaka umwe 2034 rugano rwa bururi ruonekete gwicokera rita riri bara ino ikioya mwerekera mweru andu eru na njira cia mwanya cia gukinyaniria cioneki ciao. Kĩũria kĩnene arĩ kana mĩrũrũngano ĩno ya rika ria Gen Z ta ya maithe mayo nĩ gũciara matunda o mothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.